We did not light so many. We are planting those trees. That we are educators of the community and Ananichungia. Huyo anaitwa Mary. Mary. We had family for her. She Na tũngĩhota gwĩka ũguo na mũno mũno ũguo tũreka nginya kwarĩria ciana nini ici cia ma primary, gũcionia bata wa gũkorwo mekĩrĩire maũndũ ma environment na ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ nĩ ũndũ wa mbura na nĩ ũndũ wa benefits iria nyingĩ ciũkaga na mĩtĩ. Gũtiramakania nĩ mũtĩ ũrĩkũ ũrahandwo, no tũngĩambĩrĩria at this very young age kũruta ciana citũ wega wa kũhanda mĩtĩ, nĩ ndĩrona kĩoneki kĩu nĩ gĩgũkinyanĩra nginya mbere ya harĩa president arenda gĩkinyanĩre.